maundu mothe makonainie na ugitiri wa ithurano, maundu mothe makonainie na uria IEBC irenda niguo ithurano igakorwo credible and peaceful, macio mothe me in place, na tukuthie na mbere o kuhakikishira Kenya ati deployment iria yothe irendeka ni IEBC. Tukoragwo na multi agency team iria ikite mapping Kenya ngima niguo tukamenya kundu kuria kungikorwo na urugari kidogo tugeka deployment njega. Koguo wakwa wa mbere ni kwamba kuhakikishira Kenya ati tuko tayari na mundu ndakagetorwo agiciria ukundu gwakorwo na thina. Serikali iko timamu na tunajua uchaguzi itakuwa ya amani. Riu njuge ateti tono nimo manyitiriire thaa ici na ni tuwe thaa ici bunge yathira ira othe riu ne candidates mamenye mena responsibility. Aya ni anake itu manjie kumathukia na njobi ati niguo maugagiririe, manjie kumathukia na maundu moru. Mamenye mweri 10 cia August no igakinya tugatigirwo bururi ubana ate niguo maundu maria tureka tukoragwo tukirora mbere, tutigakorwo turarora maundu maria meyaba.